irohiga yuthuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga uriri wa ngoro ino niehererie maruo eheragia ruo Ebeneza torora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
ngoro citũ Mwathani, rangĩra mĩtũrĩre itũ Mũthamaki wa thamaki. Mwaki wa nyumba nakuoya njakĩrendo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. We mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ rangĩri marutaga watu. We mwaki wa nyumba nakuhoya njakĩrendo tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka. Wewe ni kimbilio la maisha yetu. Asante mfalme wa falme, asante Bwana, nituragutia na tugakwambararia rucini rwa umuthi tugikuga niwe Ngai witu, ona tugitira gwitanio hamwe nawe Ngai. Ni wega ni tondu wi Ngai munene, ni wega ni tondu wi Ngai muthingu. Turambararia uthingu ucio waku muno muno makiria Ngai, tukambararia nene waku muno muno makiria Muthamaki. Tukauga ni wagirire thiini wa Theophilus Church jathaini Muthamaki. Nikio ni turagwita thamake thiini wa giikaro giki Ngai. Thamakira ngoro cia andu aku Muthamaki mwega, thamakira meciria ma andu aku mwene hinya, thamakira ngoro citu Muthamaki wa thamaki, thamakira ndia-ini ndiku cia guguthathaia Baba, nigetha tuguthathaie ta uria wendete mwene hinya, nigetha turute igongona rigwitikirika mbere yaku Mwathani, ona mbere ya giti-ini giaku gia tha kia unene na kia uthingu Muthamaki uri tha. Nituroka mbere-ini yaku Jesu, tukiuga iguru ria maundu mothe wi Ngai, iguru ria mathina maitu wi Ngai, iguru ria morito maitu wi Ngai Mwathani.
nĩ twagũtĩa na twakwĩinamĩrĩra Jesu. Tũrauga nĩ wagĩrĩire Baba witũ ngoro-inĩ citũ, tũnua-inĩ tũtũ twitũ nĩ wagĩrĩire mwene hinya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũthamaki waku Ngai, ũrĩa twĩhokete mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũcũthĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũthamakĩre ngoro citũ mwene hinya, nĩgetha ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩgetha ũthamakĩre ndungata ciaku Baba. Ũthamaki waku Ngai Ithe witũ nĩguo tũreta Mwathani, ũthamakĩre mũthamaki ona wĩini ũrĩa tũrĩina mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, hau nĩho twehotha mũthamaki, hau nĩho twahotha mũthamaki ndungata ciaku, hau nĩho twahotha mũthamaki arĩa twĩ nao, hau nĩho twahotha arĩa me Facebook na YouTube mũthamaki mwega. Twamahotha rũcinĩ rwa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, mathamakĩre Ngai Ithe witũ, thamakĩra moritũ mao Mwathani, thamakĩra mathĩna mao Jesu mwega. Ũka Baba witũ nĩ tondũ we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ, hinya witũ nĩwe na ũtũũro witũ nowe Mwathani, ũnyuo witũ na ũrĩo witũ nowe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa mwene hinya, nĩ twakwambararia Jesu mwega, twakumia rĩtwa rĩaku Jehova, na twauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Tũkĩrĩ ũngĩ wa gũkaĩra Mwathani, gũtirĩ ũngĩ o tiga we Mwathani. Gũkĩrĩ ũngĩ wa gũcũthĩrĩria Baba, gũtirĩ ũngĩ o tiga we Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩkĩo twathengerera mũthamaki o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Baba, tũgĩgũthathaiya Baba, tũgĩkũinamĩrĩra Mwathani, tũkiuga wĩ mũtheru. Gũthera gũthera nĩwe Ngai, gũthera gũthera nĩwe Mũrũ wa Ngai, gũthera nĩwe Roho Mũtheru. Nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, amũkĩra ũgooci wothe, rĩtwa rĩaku rĩamũrĩrwo ũgocwo na rĩambarare. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtũkenetie, wĩ Ngai mũthaka, nĩkĩo twagwĩta Mwathani. Ũthamakĩre ona mahĩndĩ maya, ũthamakĩre ona nyama ici, ũthamakĩre ona mĩoyo itũ Mwathani, thamakĩre ona thakame citũ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku mwene hinya, twĩ moko-inĩ maku Jehova. Nĩ twagũcokeria ngatho ona igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani, iria cirĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũmakinyĩtie na ũkamahe hinya Mwathani. Ndakũgoca na ndakwambararia igũrũ rĩao Mwathani, tũgĩthiĩ kũnyitanĩra hamwe nao Mwathani, nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie na tũgũthathaiye Baba. Twauga ũgoci wothe Baba witũ kuma kanitha wa Njatha-inĩ mũthamaki Ngai Ithe witũ, ũgoci wothe nĩ waku Ngai, ũgoci wothe ũrĩa kuma tũnua-inĩ tũtũ twĩ gũkũ Mwathani nĩ waku Mwathani. Gwĩtĩkĩrĩka nĩ gwaku Ngai mwene riri. Nĩ twagũtĩĩa na twakwĩinamĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩamũre Ngai witũ rĩrogocwo Mwathani. Twahoya Roho mwe Ngai, Roho wa ũthathaiya Mwathani, tũgũthathaiye tũrĩ thĩ wa Roho waku Mũtheru, tũgũthathaiye kũringana na ũrĩa we wendete, tũgũthathaiye kũringana na ũrĩa ũgũkena ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha kĩa ũnene na kĩa ũthingu Ngai. Tũtionete ũngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũtionete ũngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nowe tu Ngai Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nowe watũthũngire kuma nda-inĩ cia aciari aitũ. We nowe wika Mwathani, na nowe tũĩ na tũgagũtaũkwo na tũgakũmenya. We ũĩ mũthamaki ona njuĩrĩ citũ cia mĩtwe, mũthamaki we nĩwe tũĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩinamĩrĩra na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Twahoya kĩambĩrĩria hamwe nawe, ona kĩrĩkĩro kĩ hamwe nawe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na twakwĩinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthaka, wĩ Ngai ũrĩ riri, wĩ Ngai mwĩhokeku Jehova. Ithuĩ nĩ twagaga kwĩhokeka Mwathani, nowe ũtũire ũrĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa na twakwĩinamĩrĩra Jehova Ngai. Twaruma maroho mothe mũthamaki mampinga Kristo, nĩ twamafinga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, twamafinga na twamatũma kuzimu. Matirĩ na hinya na matirĩ na mamlaka igũrũ rĩa ũtungata ũyũ na igũrũ rĩa kanitha ũyũ, ona igũrũ rĩa cirikari othe mathomaga kanitha ũyũ Ngai. Mũthamaki mwega na mwene hinya, maroho macio mafinganaga na andũ aku Ngai, maroho macio mafinganaga na rĩtwa rĩaku, maroho macio mafinganaga na kiugo gĩaku. Nĩ twaregana namo, twamakamata, twamatũma kuzimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya wega waku Ngai, twahoya presence yaku Jehova ĩtũtongorie nĩ thamake
thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ na nyama-inĩ citũ ona mahĩndĩ-inĩ maitũ ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Hallelujah. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Ndĩmũririkanie tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ, kanitha wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkĩmũthathaiya na tũkĩhoya o tũmũthathaiye ta ũrĩa we endete. Mwathani agocwo inyuothe. Ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega, arokorana na ngoro cianyu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mahinda marĩa akorana na ngoro yaku ndagũtigaga ũguo. Nĩ ekĩraga thayũ okorwo hatiuma na thayũ, nĩ ekĩraga gĩkeno okorwo hatiuma na gĩkeno, nĩ ekĩraga ũrũmwe nginya harĩa hatarĩ na ũrũmwe. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai witũ mũno mũno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie na ametutenda mema. Na rĩu tũkĩambĩrĩria ngakũnyita ũgeni mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, we ũrĩ Facebook na YouTube, ngakũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũthathaiye tũrĩ hamwe nawe, na ngakena nĩ kũmenya atĩ wĩ ũmwe wa athathaiya arĩa Ngai athurĩte mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai uko tumwihokete na tukimwambararagia tũrĩ thĩ wa Bishop John Githire na tũrĩ thĩ wa Reverend Rachel Wakuria. Tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai. Ndĩmwĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ tiganĩyo kĩoneki gĩkĩ tũtingĩkinyĩte harĩa tũkinyĩte, na tũtingĩkinyithĩtie magũrũ oro haha tũkinyĩte, no nĩ tondũ wa wathĩki wao makĩigua thauti ya Ngai, nĩgetha makĩmĩathĩkĩra, nĩgetha niĩ nawe mwĩroreri tũgĩkorwo tũrĩ we ũkorwo ũgĩthikagĩrĩria na ithuĩ tũkorwo twĩ haha tũkĩrehe ndũmĩrĩri njega kũrĩ we na kũrĩ ũcio ũngĩ, ũkamũnyita ũgeni ũkamwĩra ũkatũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, ũkatũgoce ũkatũthathaiye ũkamũnyita ũgeni kũrĩa guothe ũrĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ngagĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa Pastor Caro, nĩ ndĩramuona gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai akũrathime. Ngacokeria Ngai witũ ngatho na nĩ ũndũ wa Pastor wangu ndĩmwĩtaga Pastor Monica. Ngakĩkena mũno nĩ ũndũ wanyu my brother. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Pastor Margaret, Ngai akũrathime kuma kũrĩa Mombasa. Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ gwa Theophilus TV Njatha-inĩ, tabarĩra-inĩ ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Mwĩigue mwĩ mũciĩ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Ona inyuĩ my sister mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, Ngai aromwĩka wega. Ngagĩkũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ haha. Our producer witũ nĩ Kush mena DJ Kaves, ndĩmwĩtaga Mbarikiwa. Ngai wa muoyo akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Muoi wa Bisha ngakĩona nĩ Naftari, Ngai wa muoyo nake akĩmwĩke maũndũ mega. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ warĩa Ngai atũhete mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ ũmwe Pastor Betty, na ngakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa George na Handsome Rube. Ngakĩgoca Ngai na ngambararia Ngai na nĩ ingĩenda meyuge na mamũnyite ũgeni, inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ, inyuĩ mwĩ Facebook, inyuĩ mwĩ YouTube, mamũnyite ũgeni nĩgetha mũiguo na inyuĩ mwĩ mũciĩ, we wĩ TV-inĩ ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire, we wĩ Facebook ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Karibuni sana mũnyite andũ aitũ ũgeni. Thank you Pastor Betty. Amen. Yende muhonoku rucinĩ rwega etagwo George wa Kinanda. Amen. Kinanda nĩkĩo gĩkĩ na thaka Kinanda ndĩ muhonoku nĩ ũndũ ũcio ndiona nĩ kawaida. Ndĩramenya kũrĩ na andũ aingĩ meriragĩria gũthaka keyboard, no nĩ nyiha nĩ Ngai ũcio ũteithagia mũndũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩragoca Ngai witũ nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kũmũthathaiya ndĩ-inĩ ndiku cia kũmũthathaiya tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mũthenya ũmũthĩ Pastor Betty no nyende kũũmĩrĩria mwĩrori wa Theophilus TV kana ũrĩa ũratũrũmĩra ndĩmwĩre atĩ wokuaga ngoro kana iguo ũkinyĩte mũico nĩ maũndũ.
Ngai rĩrĩa arĩũka mũtũrĩre-inĩ waku ta mũini wa rwĩmbo raini atĩ rĩrĩa Ngai arĩũka mũtũrĩre-inĩ waku arĩũka tũkĩte mĩaka 10 mbere. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũgũthathaiya Ngai witũ reke Ngai atuĩke wa gũgũtatũrĩra maũndũ marĩa makũgĩteire hinya na marĩa maritũ, na tondũ nĩ mwĩhokeku ũtore ndakũrire nĩ wega ũgathathaiya Ngai witũ twĩ hau. Ndũkauge nĩ kwĩrorera tu, tondũ werorera presence ya Ngai ndĩgũka harĩ we. Ũguo nĩ wega ũtuĩke wa gũthathaiya wĩ hau, invite mũrata waku, ona we wĩ ngari-inĩ we harĩ hothe ũrĩ, ũguo tuĩke wa gũthathaiya hamwe na ithuĩ, tondũ ona ithuĩ merirĩria maitũ nĩ Ngai atwambararie na atwĩkĩre hinya, tondũ rĩrĩa twamũthathaiya Ngai nĩ ikũrũkaga na agatũma presence yake. Ũguo mũrathimo mũno na nĩ twamũkaribisha thĩinĩ wa gũthathaiya. Thank you. Amaritwo nĩ Ruben kuria ndicenjetie rĩ rũcinĩ rũngĩ twagoca Mwathani gũcemania ona gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo, twagoca mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ gĩtahe. Twanakaribisha sana tuthathaiye Ngai twĩ hamwe thĩinĩ wa ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Karibu. Amen. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩingĩenda tu ona inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ, tondũ tũrathathaiya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ti mũndũ, ona ti reverend tũkire gũthathaiya, ona ti bishop, ona ti pastor wothe tũkire gũthathaiya rĩtwa rĩa Ngai. Ingĩenda tu tũnyitanĩre na inyuĩ tũrũgame igũrũ, twaingĩra thĩinĩ wa mahoya, mũingĩre mahoya-inĩ, o mũndũ eneane eitũrũre mbere ya Ngai. Ndũkaigue wĩna thĩna, gũkũ nĩ nyũmba ya Ngai ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Na rĩu wona weitũrũra, ũgĩe na ihinda rĩu rĩa kwĩitũrũra, ihinda rĩa gwĩta Ngai, nĩ tondũ mahinda marĩa weta Ngai, Ngai no okaga. Ngai ti mũndũ, ndĩmwĩraga Ngai ti mũndũ. No njoke gwaku Pastor Margaret ngore wĩna mood, kana ũke kũrĩ niĩ ũkore ndĩna mood, rĩngĩ ndirenda gũkwarĩria, rĩngĩ ndirenda kũigua ũrĩa tondũ ndĩna mood wakwa, no Ngai ndakoragwo na mood. Ũguo weitũrũrĩra Ngai witũ, tondũ ti Ngai wa mood, ti Ngai ũkoragwo agĩcagũrana na ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Weitũrũra kũrĩ we, ndũkuma gũkũ ũrĩa ũkire, no ũkuma na kĩrĩa Roho Mũtheru egũkũgaĩra muthenya wa umuthi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na nganyiha muno na ngambararia Ngai muno. Karibuni sana, tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai witũ. Tugoce Mwathani, gũtirĩ Ngai ũkĩhana tawe, we mũnene, we mũtheru mũno, nĩwe twambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We thank you, Father. Twambararia moko maitũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Ngai, twokĩra kĩmbere-inĩ yaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ Baba.
zetu Baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Baba, nyosha mkono wako. Watu wauone walisifu jina lako. Uite Baba, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone katika huduma zetu, walisifu jina lako. Baba ndivyo Mwathani wa mbinguni, tunyoshe mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyoshe mkono wako asubuhi ya leo. Watu wauone walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Tatua hii shida Baba. Watu wauone. Baba akinyosha mkono wake juu yako, walisifu jina lako. Ambia Baba, nyosha mkono maishani mwako. Mutugo wa Ngai ni wako higa umenyithie. Nyosha mkono wako. Watu tunakuhitaji waone. We need you, Father. Walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone walisifu jina lako. Mundu ni aitorore mbere ya Ngai. Baba, nyosha mkono wako. Mundu ni ene mbere ya Ngai na ni ene ngoro yake na muturire wake. Ukaigue thina guka mbere yake. Ari o hau giti-ini kia unene na ndaumaga. Ni muthamaki utaumaga giti-ini. Atuire ari muthamaki wa thĩ na igũrũ. Atuire ari muthamaki ona wa gũkũ thĩ na maĩ-inĩ kũrĩa kũrĩ. Ni muthamaki. Etekera gũthiĩ mbere yake. Etekera kũmwambararia. Etekera kũmũnengera ngoro yaku. Etekera kũmũnengera rũciinĩ rwa ũmũthĩ meciria maku. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ twakwambararia mwene hinya. Nĩ twakwĩinamĩrĩra Jesũ. We nĩwe Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe. Nĩ tũragũtĩĩa. Roho Mũtheru nĩ tũrakwambararia. Gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Gĩa ũnene na gĩa ũthingu. Harĩ we Ngai nĩho tũrĩ rwa-inĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Tũinamĩrĩire na tũgĩgũtĩĩa. Tũinamĩrĩire na tũgĩkũgoca. Tũinamĩrĩire na tũgĩkwambararia. Tũinamĩrĩire na tũgĩkwĩyemera. Nĩguo wĩkagĩra tũkinyie Ngai. Nĩkũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki. Ona gũkinya tũkinya tũgũtũnĩ
Nani kama wewe mfalme wa wafalme? Nani kama wewe Jehova Jireh? Nani kama wewe? Hakuna kama wewe Bwana. Rima kayanda roboze. Rikia mayanda roboze. Rikayanda mayanda. Ribozia rikayanda. Oh, Jesus. Ukatia riboze keteria mayanda. Mama mama mama. Rikayanda robo. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo. Asante Bwana. Nyosha mkono wako asubuhi ya leo. Majeshi, asubuhi ya leo nikisema ni wewe, Mkono wako. wewe peke yako Bwana. Tunahitaji mkono wako asubuhi ya leo. Pasiri ni wewe, wewe uketie katika kiti chako cha enzi ni wewe, utukufu katika utukufu ni wewe, jemedadi wa vita ni wewe Bwana, usiyeshindwa ni wewe Bwana. Tunakupenda my Father, tunakupenda Mungu wa miungu. Oh, ni wewe muthamaki gairia shige ciothe cioyagwo muthamaki guku muhuro wa riua ni mihiano yaku ya Ngai, nowe uri uturaga muoyo, uri Ngai original, we nduombire no ni wombire Ngai. Nitwagutia nitwakwambararia tunyihite muno nyara-ini ciaku Ngai, tukiinamirira tukiinamukaga Ngai, kuga we mutheru Ngai, we mutheru Baba, we mutheru Ngai mwene hinya wothe. Guthera niwe niguo turakwira rucini rwa umuthi, guthera ni ritwa riaku Ebeneza, guthera ni ritwa riaku Nisi, guthera ni ritwa riaku Jehova Shama, guthera niwe Ngai, we utagaruragwo ni maundu kana mahinda, we utekete muno ni ngoro citu, we wambararitio muno ni ngoro citu, nituragutia mwene hinya, niturakwinamirira mwene hinya, niturauga hari we noho tukwenda rucini rwa umuthi, we niwe twithuurire rucini rwa umuthi, twithuurire gwitanio nawe Ngai, twithuurire gutwarana hamwe nawe, twithuurire Jehova gukinyukithio niwe Ngai, twithuurire kumenya muno ta uria wendete Mwathani, twithuurire Jehova Ngai ithe witu ona gutwarana nawe muthamaki. Oguo niguo twithuurire rucini rwa umuthi, nitwakugoca nitwakwambararia Ngai. Amukira ugoci wothe, amukira ugoci wothe, uri Ngai mwega, uri Ngai mwega, wega waku ndũngĩtarĩrĩka, riri waku ndũngĩtarĩrĩka Ngai, ũthingu waku ndũngĩtarĩrĩka Mwathani, nĩtwagũtĩĩa. Hallelujah my Father, hallelujah my God. Nani kama wewe Jehova Jireh, nani kama wewe Jehova Shalom. Wewe ni Mungu wa kipekee, wewe ni Mungu usiyeshindwa, kimbilio tumaini letu ni wewe Bwana. Utoro wito ni wewe Ngai, gekeno gitu ni wewe Baba, thayo wito ni wewe Mwathani, kanitha wito ni wewe Mwathani, kiambĩrĩria gitu ni wewe Ngai ithe wito, gĩtagatĩ ni wewe muthamaki, kĩrĩkĩro gitu ni wewe muthamaki mwega. Oi nĩtwakũnengera we, nĩtwakwĩnengereria harĩ we Mwathani, nĩtwenengereria harĩ we Baba witũ, ũtũthamakĩre muthamaki Ngai, thamakĩra muthamaki andũ aku mwaka ũyũ Ngai, mathamakĩre Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ngoro cio Baba witũ, ithuĩ tũngĩhoya tũkwende gũkĩra mbere, tũngĩhoya tũkũgocithie gũkĩra mbere, tũngĩhoya tũgũteithie gũkĩra mbere. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mwaka ũyũ wa 2023 Jehova Ngai, muthamaki mwega, mwene hinya wothe, Ngai igũrũ rĩa Ngai ciothe, ĩkwanĩrĩra tũkwanĩrĩra thĩ yothe igue atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, ĩkwanĩrĩra tũkwanĩrĩra gũkũ guothe Ofinas TV mũrata wa Ngai, tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga, tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tũkiuga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, we nĩwe mũthamaki, we nĩwe tũgũtũũrĩra, hinya witũ nĩwe Ngai, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩwe Baba, ũtũũro witũ mũthamaki akĩrĩ we, tũngĩkĩũra tũthiĩ kũ, tũngĩkĩehera harĩ we tũthiĩ kũ Ngai, tũtirĩ na gwa gũthiĩ, tũtirĩ na gwa gũthiĩ, tũkĩte kũrĩ we rũcinĩ rwa
no hariwe mwathani, no hariwe tũngĩgiritania, no hariwe tũngĩikara tũgĩe na thayũ, no hariwe tũngĩikara tũgĩe na gĩkeno, no hariwe tũngĩikara mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre, no hariwe mũthamaki tũngĩtũra mĩaka mĩingĩ, no hariwe mũthamaki ũtungata ũkĩagĩrĩra mwathani, no hariwe Jehova wĩini witũ ũkĩagĩrĩra mwathani, hatirĩ handũ hangĩ tũngĩũrĩra, tuoka kũrĩ we mwathani, tuoka kũrĩ we maeri makaianda. Hallelujah, my God. Otire konge, tũngĩũrĩra otiga kũrĩ we, tũngĩũrĩra otiga kũrĩ we, nĩwe tũrĩire kũrĩ we, nĩwe tũrĩire kũrĩ we, na tũrĩra kũrĩ we mwathani, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na kũhonio, tũrĩra kũrĩ we Ngai, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na thayũ, tũrĩra kũrĩ we Jehova, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na ũtũrania, tũrĩra kũrĩ we Jehova, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na gĩkeno, tũrĩra kũrĩ we mwathani, nĩtũĩ nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mwaka. Jehova nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, nĩtwakũnenehia, nĩtwakũinamĩrĩra, nĩtwagooca rĩĩtwa rĩaku. Hallelujah, hallelujah, my God. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwatĩĩa wega waku, nĩtwatĩĩa wega waku, nĩtwatĩĩa presence yaku Jesu. Gũtirĩ ũngĩ tawe, mũheani wa wega nĩwe, mũheani wa wega nĩwe Ngai, mũheani wa wega nĩwe thĩinĩ wa ngoro citũ, mũheani wa thayũ nĩwe mwathani. Asante Bwana, asante kwa kutufungulia wingu Baba, tunakutukuza, tunakuinua my Father, tunakupa sifa, twanyenyekea, twanyenyekea, twanyenyekea magoro-inĩ maku, magoro-inĩ maku Ngai, magoro-inĩ maku mũthamaki, magoro-inĩ maku mweneri, magoro-inĩ maku, haleluya, magoro-inĩ maku ripakayanda, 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 ripakayanda,
kuririkana ngoro citũ nĩ wega Jehova ngoro citũ nĩ twagwĩte Oti wa mothe unene waku Ngai ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno igagũtĩĩa we We worship you, Father. We give you glory, Father. We wabaraleti omono. Twagotea mono mwathani. Wewe Ngai mutheru. Ithe twatũmire mwathani. Twagotea ciothe. Nakupenda
akunegererie kiria uturite wiririirie hari na presence ya Ngai ni hari na kunegererio tondu gutiri ungita. Tukiuga gutiri ungita, tukiuga we niwe munene, we niwe mutheru, we niwe kihoti wa mothe, amukira ugoci wothe muthamaki, nigukuinira tugukuinira, tutari na wairu wothe mwathani, nigukugoca tugukugoca, tutari na wairu wothe mwathani, tutiri na wairu nawe Ngai, nitwagutia nitwakwambararia, ni tondu we niwe turaga muthamaki. Niwega muthamaki wa thamaki, ritwa riaku ria murero gocwo Baba, ritwa riaku ria murero wa barara. We niwe mwene hinya, we niwe mwene hinya, we niwe Ngai, nitwagutia, nitwakwambararia, nitwagutugiriria, nitwakunenehia. We niwe Simba wa Yuda, Simba wa Yuda ni wewe Bwana, Murothi wa Juda ni wewe Ngai, Simba wa Yuda ni wewe Bwana, usiyeshindwa ni wewe Bwana, kimbilio, uweza na nguvu zote dunia mzima ni wewe Bwana. Asante Mfalme, asante Mungu wa miungu, tunakupenda asubuhi ya leo, tunakutukuza asubuhi ya leo, tukisema hakuna mwingine ni Simba wa Yuda. Haleluya. Ni Simba, Simba wa Yuda, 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 ni Simba, oh, Simba wa Yuda, ni Simba, Simba wa Yuda, ni Simba.
turi mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai thiini wa tabarira ya ndini ndiku cia guthathaiya Ngai witu mwega na mwihokeku, Ngai witu utagaruragwo ni mundu kana mahinda, Ngai utuire ari muthamaki wa thamaki. Ndimwiraga mahinda maingi ati athamaki yake mokaga magaikara miaka 10 miaka 5 makehera, no Ngai
witũ ũcio wombire na ndombirwo atũire arĩ mũthamaki, na nĩwe tũkire kũgathĩrĩria gũkũ gwa Theophilus TV thĩinĩ wa ndĩ-inĩ ndingu cia gũthathaiya Ngai. Tabarĩra tũkĩmĩkĩra ya ndĩ-inĩ ndingu cia gũthathaiya gũkũ njatha-inĩ, na tũgakĩgoca rĩtwa rĩa Ngai na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai. Ũguo rĩ, George ũngĩtũhũrĩra rwĩmbo rũrĩa rugaga narudi leo no tũgoce Ngai na twambararie Ngai. Mwĩroreri witũ kana inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rwĩmbo rũu rugaga narudi leo, narudi kutoka mbali, Bwana unikaribishe, mimi narudi. Nĩgetha tũikĩrie hanini tũkĩrĩkia rwĩmbo rũu tũcokererie. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Maũndũ mũndũ akeiyo ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro. Ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Koimana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũtha
nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwa igũrũ ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
Bwana unikaribishe, mimi narudi. Urudi leo wewe, twashokia ngoro citũ kũrĩ we Mwana. Ũrĩa cirorĩte mwaka wa 2022 Ngai, twashokereria kũrĩ we. Bwana unikaribishe, mimi narudi. Haleluya, haleluya. Mwĩroreri witũ, ũguo nĩguo twera Ngai. To ũkorwo nĩ ũrorĩte ihinda-inĩ rĩu rĩa December, ngoro yaku ĩgathiĩ haraya na Ngai, ũkora nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũronire, marĩa ũraiguire, cokereria kũrĩ Ngai. Ũguo noguo ingĩkwĩra, rudi kwake Mungu. Oya ngoro yaku ũmĩcokie harĩ Ngai, mũtũrĩre waku ũcokie harĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ ndanogetio nĩwe, ona ndakanogio nĩwe, na egũtũra arĩ Ngai. Ũguo wona woka kũrĩ we, no gũkwamũkĩra egũkwamũkĩra, akwĩre mwanangu, karibu sana, karibu sana. Ũguo noguo egwĩka. Ũguo rĩ, ingĩririkana ngoro yaku we ũrĩte, coka kũrĩ Ngai, tĩa Ngai, cokereria nyũmba ya Ngai. We ona ũraiguaga nĩ ũrĩtwo nĩ hinya, ndũngĩhota gũthiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndũrĩ ũrĩa ũngiuga ona kiugo kĩa Mwathani agocwo na kuga ameni, ukaigua ni ũrahinyĩrĩrĩka. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra, rudi. Mungu anakuhitaji siku ya leo, urudi kwake, uwe mwaminifu kwake, ufanye kazi yake na umpende kuliko awali, umwende gũkĩra mbere. Coka kwĩ Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩambarare mũno makĩria. Mwĩroreri, twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai, na tũkambararia Ngai witũ na tũkagoca Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ marĩa ekĩte. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ kũrĩ na kanitha wa online, nĩ kũrĩ na kanitha wa TV-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩthiĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na makanitha maingĩ ma Theophilus churches, na mothe tũramahoera Ngai witũ amarathime, na atungatĩri arĩa othe marutaga wĩra makanitha-inĩ macio Ngai amarathime, na mũno mũno makĩria Ngai arathime ona arĩa mambĩrĩirie ũtungata ũyũ. Ngai witũ aromeka wega na meke aromatũria wega-inĩ wake. Ngakũririkania ngakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Theophilus TV tũkoragwo na tabarĩra nyingĩ. Kumia rũcinĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ with our bishop, na tũgakĩgoca Ngai na tũkambararia Ngai. Tũgoka ũguo, tũgoka thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na our mom kumia thaa 1 nginya thaa 4. Tũgacoka tũkaingĩra Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya, tũgacoka tũgoka mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Tabarĩra nĩ nyingĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, we Ngai atũheire werĩ nigetha unyitanagire hamwe na ithuĩ, nigetha uihuragirwo kuhitukira muciĩ uyu na kuhitukira ngoro na kuhitukira kanua ka our mom na kanua ka our dad, ukaihurirwo kiria Ngai endete. Ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ no gũkũmĩrĩria na ngwĩkĩre hinya, nĩ tondũ gũkũ mũciĩ wa Theophilus nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩaku, nĩ kũrĩ na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ũrĩrutaga o rũcinĩ wokĩra, ũkiumagara ũkaumagara na kĩrathimo kĩa Ngai. Ũguo Ngai wa muoyo rĩ, ndagĩgwĩka wega ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, narĩo rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno mũno makĩria. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, tũgakĩgoca Ngai na tũgakĩmwambararia ona igũrũ rĩa wĩhokeku wake, ona igũrũ rĩa kiugo gĩake, nĩ tondũ ithuĩ rĩ no gũthoma tũthomaga. Ngai witũ kana roho wake agoka agatũhe ũguũrio na agatũmenyithia ũrĩa ekwendaga igũrũ rĩa kiugo kĩu, tondũ kiugo gĩkĩ gĩothe kumia Genesis ginya Ufunuo ciothe nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ akoragwo na ũndũ ũrĩa
arĩte metha arĩ mariho agakwarĩra metha akarĩra mũndũ ũngĩ metha kĩambĩrĩria akamwarĩra ũngĩ akarĩrwo metha o haha mũico wa kiugo ũcio tũreta ufunuo. Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo rĩ nĩ warĩirwo metha ona niĩ ndĩmwarĩre miaraho ya ũmũthĩ ndĩmwarĩre metha nĩ Ngai witũ. Ũguo rĩ no nyende kũigua ona niĩ ũrĩa roho wa Ngai arenda gũtwĩra na nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 na tũgũthoma thĩinĩ kamũharika 4 tũthiĩte ihenya na Jakubu 4 kauga atĩrĩrĩ nĩ ndagũtĩĩa Roho Mũtheru nĩ tondũ we nowe wika ũngĩhota gũtũteithia ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ namo maroho mothe ma confusion mahotwo nĩwe na makirio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũgatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai na tũkarĩhe ũcio wothe. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩa mbarare mũno makĩria. Nĩ ngwendaga kũririkania ngoro yakwa na ngenda kũririkania ona mũtũrĩre wakwa ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno atĩ ndikae gũkorwo mũtharania. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga inyuĩ atharania aya. Atharania ti kuga no ũtharia no nĩ ndĩronaga gũtharia nĩ twathoma kiugo kĩa Ngai tũkona ona kwaga kũhingia gũtharia maandĩko ma Ngai kwaga kũmahingia okorwo maugĩte ũũ ũkamatharia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkaga gwĩka ta ũrĩa maandĩkĩtwo kũu nĩ gũtharia kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana thĩinĩ wa maica maku kana thĩinĩ wa mĩkĩre yaku ya maũndũ waga gwĩka kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga hau nĩ ũtharĩtie uge wa Ngai. Inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Nĩ maũndũ marĩkũ macio njiguithanĩtie namo? Nĩ maũndũ marĩkũ macio niĩ ingĩkorwo njĩkĩrĩire mũno gũkĩra Ngai? Wee wĩ hau ũrĩ mwĩroreri rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkorwo wĩkĩrĩire mũno wĩkagĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku kana wĩra-inĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ waku wĩkagĩrĩra mũno gũkĩra Ngai? Ta wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ona niĩ ndĩyũrie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ndĩkagĩrĩra mũno ngatharia uge wa Ngai ũrĩa ugĩte thĩinĩ wa maandĩko make. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Naho hau rũgongo harĩ ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ na kũhũrana rĩ rĩu rĩ bara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Nĩ kĩũria ndorio onawe nĩ kĩũria worio. Bara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria iruaga. Ketũcokere rĩu rĩ bara na kũhũrana rĩ ciumaga kũ ciumanaga kũ thĩinĩ wanyu? Githĩ itiumaga o thuti-inĩ cianyu iria iruaga ciĩga-inĩ cianyu iria iruaga ciĩga-inĩ cianyu thĩinĩ. Haha nĩ twerwo atĩrĩrĩ ithuĩ atharania aya
we utharĩtie uge wa Ngai. Ugatharia uge wa Ngai na thuti cia mwĩrĩ waku na thuti cia mwĩrĩ wakwa. Bara ciumanaga na kĩ? Na kĩrĩa we wĩrirĩirie. No njuke haha George nderirĩrie kũina tawe. Nderirĩrie kũina tawe. No mahinda marĩa nderirĩria kũina tawe rĩ, ngwambĩrĩria bara nawe. Nĩ tondũ nĩ merirĩria ma mwĩrĩ wakwa ndetĩkĩra marute wĩra. Ndaga kũiga Ngai wakwa mbere, ndaga gũka haha ndatharia rĩandĩko rĩa Ngai rĩrĩa riugĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwendana. Ndaga kwenda George, ndambĩrĩria gũtharia rĩathani rĩa Ngai, ndekĩra rũmena. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ndatharia rĩathani rĩu nĩ ũndũ wa kĩ? Wa kwĩrirĩria gwakwa, kwĩrirĩria kwa nyama ciakwa na mahĩndĩ makwa matũma tharie uge wakwa niĩ na Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo kĩndũ kĩrĩa tũrabatarania mũno nĩ kũrora thuti cia mĩĩrĩ itũ. Wĩriragĩria kĩ? Nĩ tondũ mahinda marĩa werirĩria kĩndũ kĩrĩa gĩgũkũ thĩ, nĩguo maandĩko haha maratwĩra. Mahinda marĩa watuma ndũgũ kana wagĩa, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, gĩkauga atĩrĩrĩ, inyuĩ atharania aya kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩaga ũthũ na Ngai. Waiguithania na thuti icio ciaku rĩ, nderirĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũnina my sister kana my brother rĩ, nĩ ndagĩa ũthũ na Ngai. Nderirĩria kũhũra mũini mwenzangu, nderirĩria kũhũra pastor mwenzangu, nĩ ndagĩa ũthũ na Ngai. Ũguo thĩinĩ wa kanitha ũrĩa ndungataga kana harĩa ndungatagĩra Ngai, ũthũ tondũ nĩ ndagĩa na ũthũ na Ngai, ũguo ndĩrĩikaraga itarĩ na presence ya Ngai, ndĩrĩikaraga itarĩ na Ngai. Nĩ tondũ nĩ ndekĩra ũthũ na Ngai, nĩ ũndũ wa kwenda maũndũ macio ma thuti cia mwĩrĩ, ndamekĩrĩra mbere, ndaga kũiga Ngai mbere, ndatharia watho wa Ngai. Ndatharia watho wa Ngai ũrĩa njĩrĩte nyendanage. Ndambĩrĩria kũhũra ũrĩa twĩ nake, ndambĩrĩria kũhũra mũini mwenzangu, ndambĩrĩria kũhũra pastor mwenzangu, ndambĩrĩria kũhũra mũbiashara mwenzangu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndatharia uge wa Ngai, ndatharia uge wa Ngai rĩ, ndagĩa ũthũ na Ngai. Wega wa Ngai wanjeherera. Ũguo ndĩrĩikaraga mũtũrĩre wa kũgiginyana, ndĩrĩikaraga mũtũrĩre wa kũremererwo. Ũguo nĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ mahinda marĩa ndĩrathomaga maandĩko maya, ingĩka atĩa? Ngai ndeithia, ingĩka atĩa ndikagĩe ũthũ nawe? Nĩ kũiga thuti cia mwĩrĩ thĩ. Mwĩrĩ wanjĩra nyingĩrie rũmena, ngeherera rũmena rũu. Mwĩrĩ wanjĩra nyingĩrie rũthũũro, ngeherera rũthũũro rũu. Nĩ tondũ thuti icio cia mwĩrĩ icio ndenda niĩ mwenyewe rĩ, nĩcio cigũtũma ngĩe na ũthũ na Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩe ũthũ na Ngai? Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩhoya matukũ maingĩ na ndũmenyete atĩrĩrĩ thuti ciaku nĩcio ciatũmire ũgĩe ũthũ na Ngai? Merirĩria maku moru nĩmo matũmire ũgĩe na ũthũ na Ngai, nake Ngai akĩeherera mũtũrĩre waku. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai nĩ ũndũ wa our mom na our dad. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona inyuĩ mũkĩte gũkũ, korwo nĩ marĩ wũiru, ona bandit ĩno mũrahũra haha, matingĩtĩkĩra, nĩguo matingĩtĩkĩra. No tondũ matirĩ na ũndũ rĩrirĩria rĩao rĩrĩa merirĩirie gũgatwara andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai.
George kiria wirireirie thiini wa muturire waku, wirireirie kinanda giki ati wona wakihura, ngoro iria i haria iguthikiriirie yamukire Ngai kuhitukira kinanda giki. My brother, mahinda maria warugama haha kuinithia, wirireirie ki? Ukeririria atiriri, nari korwo ndaina mioyo iri ihonoke, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Nari korwo ndenie Pastor Betty ndarugama haha, ngoro cihonokio ngoro ithano ni Mwathani, ngakorwo ngiririria uguo, ngaga gutharia wega wa Ngai kana uge wa Ngai, ngaga kuutharia, ngauhingia, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Andu a Ngai mwimenyererei, tondu githukano kiria gikuo yukite nigetha kimuthuke, no mumenye ti Ngai ni ngoma, njukaniriro yake thiini wa honoki, muhunjia kahunjia uria ungi, muhonokia kiaria cia uria ungi, witherie Ngai amuhonokie. Ririkana ithuothe turi njĩra ĩmwe, ningĩ ithuothe twĩ mwĩrĩ wa Kristo, guoko gũtirĩ kwaũra kũgũrũ, nĩ tondũ ciothe nĩ cia kĩga kĩmwe. Amen. Tondũ ciothe nĩ cia kĩga kĩmwe, ũguo ndũkarekererie thuti cia mwĩrĩ waku citharie ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ndukarekererie muonere waku wa maundu utharie uria Ngai endaga thiini wa muturire waku. Ndukarekererie thiini waku kugie na wiru ucio uke gutharia maathani ma Ngai thiini waku. Ni tondu mahinda macio undu ucio watharia thiini, undu ucio wa Ngai weheria muturire-ini waku, weheria riathani ria Ngai, warifuta, wauga riri ni by the way, reke ndiriagarare. Hindi wengi tuonaga uhoro wa kwagarara kiugo kia Ngai, ugathie thiini. Tariu turari ihinda-ini ria December, tariu turari ihinda-ini ria January, ndirathire handu mundu aranjira atiriri, ati ndiramuria kiuria, aranjira he, tuko wakati wa njaa nuari. Ndiramuria ati nini? Tuko wakati wa njaa nuari. Leo ndirakimwira atiriri, njaa ninaelewa ni njaa, lakini nuari ni nini? Arajira ni Januari, yani ni wakati wa njaa. Ndiramwira wona wetiki uguo ati ni wakati wa njaa, ugugitura na njaa uguo ri, ugakoragwo wi mahinda-ini ma gutamuka kana magutharia uge wa Ngai. Tondu Ngai atwirite atiriri, ukiuga atiriri uhoro wa njaa, Ngai ugaga fedha na thahabu ni ciake, na ti ciake December na mieri inu ingi, ati gutwiki ati mahinda maya mangi ndari na mbeca, augaga fedha na thahabu ni ciake. Oguo ithue tutiratambura mweri ucio wa njaa na nwari, asa turatambura fedha na thahabu ciumaga kuri Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Na riu ri tukauga atia? Tutigutharia. Haya, kiugo kia Ngai tukirikiriria ikauga ati ni undu ucio ri, mundu o wothe wendaga kuiguana na maundu ma guku thi nietuaga thu ya Ngai. Uria wothe wendaga kuiguithania na maundu ma guku thi nietuaga thu ya Ngai. Ugwitua thu ya Ngai atia? Ni tondu we waiguithania na maundu ma guku thi, waga kuiguithania na Mwathani. Watua maundu ma guku thi nimo uri hoyaga. Watua Ngai iria ciumbagirwo cia kumbwo, watua Ngai iria itaiguaga nicio uri hoyaga. Watua mbeca ciaku nicio uri hoyaga. Waiguithania na mbeca ciaku, waga kuiguithania na Ngai. Waiguithania
na wira waku muno waga kuiguithania na Ngai. Na kuiguithania na wira waku na kuiguithania na andu anyu ti kuga ni uru. No, ni weherie maundu ma thi macio turerwo haha uhoro wa thuti cia miri itu. Tumeherie nigetha tuiguithanie na Ngai. Wiriragiria ki? Ni roho riku wiguaga kiambururuka thiini waku? Thiini waku ri ni roho riku? Ni roho wiguaga ati muiretu mwega ndangihitukira haria? Ucio niguo wiriragiria? Niguo wiguaga kiambururuka thiini waku? Kimenye muri uthu na Ngai. Kimenye ni wagi uthu na Ngai kumanagia na umuthi. Oguo ri ni ihinda riaku riega, ona no ihinda riakwa riega nie mwenyewe ndi Pastor Betty. Menye atiriri, niki ni meririria mariko macio matumaga nie tharie wendi wa Ngai thiini wa muturire wakwa? Ni meririria mariko? Niki ndiriragiria? Ni mbeca nicio ndiriragiria ngatharia wendi wakwa nie na munyumbi? Munyumbi akanjeherera ngagitura thinikaga, ngagitura nyunaga maru njuragia atiriri, Ngai kai wathire ku? Twari nakio haria kiambiriria ngihonoka, no ndokoka ngiuna ngitharia wendi wa Ngai. Ngai wakwa akinjeherera agituika tho yakwa. Gituika tiwe watwikire tho yakwa, sorry, nenie ndatwikire tho ya Ngai iguru ria maundu maria ndekire kana iguru ria maundu maria njikaga, ngakorwo ndi tho ya Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Wiyurie muthenya wa umuthi ni hori, niki gitumaga utharie uge wa Ngai muturire-ini waku? Muthenya wa umuthi Ngai arokuririkana, akuririkane nawe witikire, ni tondu Ngai akoranaga na meririria ma ngoro ya mundu. Witikire kwira Ngai atiriri, nie Mwathani njuko nicio citumaga tharie maandiko maku kana uge waku. Woici niguo tumaga tharie uge waku, niguo wambururukaga thiini wakwa. Rekei tuhoe. We mwenyewe niwe uwi niki? We TV, niwe Facebook, we YouTube, niwe uwi kiria gitumaga utharie wendi wa Ngai muturire-ini waku? Ona nie no njui, no nguya ithenya riu menye niki gitumaga tharie wendi wa Ngai? Ni hasira? Ni rumena? Ni bara? Ni kwiyenda? Ni guthikwago nikuo gutumaga tharie wendi wakwa na Ngai? Nikuo kururumukaga thiini wakwa? Nimo meririria maria nie ndiriragiria? Ni meririria mariku macio wiriragiria magatuma utharie? Ni mariku? Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Baba, ni twagutia, ni twakwambararia ni undu wa wega waku, twakwambararia iguru ria kiugo giki giaku Ngai gigiuka thiini wa ngoro citu Mwathani. Twahoya twiriririe, twahoya Muthamaki ututeithie Ngai, no tuhe hinya Mwathani wa kwaura kiria giothe thuti ciothe citumaga tutharie wendi waku na ithuĩ Ngai. Riu nĩrĩo ihoya rĩrĩa twahoya Mwathani. Ndirikanĩra andũ aya Mwathani, ona niĩ ũkĩmaririkana ndũkahĩtũke Ngai. Tũririkane Muthamaki, ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũherete Mwathani, nĩtũtharĩtie wendo waku, nĩtũtharĩtie kiugo gĩkĩ wandĩkire Mwathani. Tugeka toria Muthamaki ithuĩ twendete, tugagifuta Ngai. Twakurio tuiguire tha Ngai, ni undu wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. Iguĩra andũ aku tha Mwathani, maũre Ngai ithe witũ, mehererie thuti ciothe, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũraga toria tũraga. Twagũtĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwega, na tondũ nĩ ndĩrona kĩrĩa gĩothe nĩ kĩrĩ kĩambĩrĩria no gĩkoragwo na mũico wakĩo. No Ngai wĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũico. No maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũkũ nĩ marĩ kĩambĩrĩria na nĩ marĩ mũico. Na tondũ nĩ twakinya mũico wa tabarĩra ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya, ũndũ ũrĩa niĩ ngwendaga gũkwĩra no ngwĩre atĩrĩrĩ, George rũgama hau ũguo hau nĩ tondũ handsome Ruben athire ũtũthomere namba iria. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ndahuana mũndũ. Ngenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, o ũndũ wothe wĩ kĩambĩrĩria nĩ ũrĩ kĩrĩkĩro, o toguo ndakwĩra. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩ twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai, twarĩkia gũthathaiya Ngai, Ngai witũ acerera ngoro citũ na nĩ tũracokia ngatho. Ngakũririkania atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrakwĩra maita maingĩ ngakwĩra atĩrĩrĩ, eheria maũndũ marĩa mangĩ mothe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ kũrĩhagwo token, nĩ kũrĩ na gũkua indo na ngari ĩno cigathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa itangĩhota gũtarĩria haha mwĩroreri. No ngakũririkania atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũrutĩra Ngai. Ti mũndũ ũrutĩre Ngai nĩgetha tũreranire mũthenya wa ira nĩ ũrĩcukumaga wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere. Gũcukuma nĩ kũruta mbeca ciaku mũhuko ũgacukuma wĩra wa Ngai harĩa ũtegũkinyĩte ũgakinya. Ũguo rĩ, nĩ ihinda rĩaku mwĩroreri, wewe Facebook, YouTube, TV-inĩ, ũcoke mũhuko waku ũcukume wĩra wa Ngai ũkinye harĩa Ngai endete. Na ngwenda George atũthomere namba icio, uthome namba cia our bishop na uthome paybill number. Okay. Okay, thank you. Okay, thome namba ya bishop ni 0720 44 34 64. Jokere regia bishop 0720 0720 44 34 64. Hiyo ni ya bishop. Ya reverend ni 0722 47 05 44. Jokere regia reverend ni 0722 47 05 44. Na ndirona hau ni kiritwo TV nine ya kuyo ya bishop na ya reverend. Paybill ni irona tetekiritwo hau guthomera paybill ni 41981. Amen. 41981. Ngai omworo murathima. Amen. Mugithii na mbere na kuruta Ngai wa moyo murathime na arathime mihuko yanyu na ndakanareke wasukuma wira wa Ngai, ndakanareke wage ona muthenya ona umwe ukaririkanagia Ngai. Mwathani ni ndarutire mbeca cia maguta nigetha kamera na keyboard cikuo cithie cikarute wira waku Ngai. Ni citumaga guku tugathi kundu kungi kuingi gutiganite o gutwara ndumiriri ino. Uguo ri waruta Ngai akurathime na gwike maundu maga, nawe utari onawe Ngai akurathime. Twirigiriire kiri ukarathimwo nakio no ugacukuma wira wa Ngai. Ngai akurathime. Getwo Pastor Betty Moi wa Bisha, agetwo Naftari nake Moini uria murathime, agetwo Kuria, agetwo Ruben Kuria, nake George tukiri nake haha tugakigoca ritwa ria Ngai. Na ni turi na ariu na ari ithe witu thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai wa moyo murathime ona inyu munyitanire hamwe na ithui. Ngai amwike maundu mega. Producer witu ni Kush, Ngai akurathime Kush mwena DJ Kaves Mbarikiwa. Ngai amurathime na amwike maundu mega. Ona nie horeke nditirie kirathimo Ngai urondathima na unjike maundu mega. Oguo niguo ndahoya. Nawe mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Wewe bururi wa ugeni, wewe bururi witu wa Kenya, wewe YouTube na Facebook, Ngai akurathime. No githie kurutira Ngai ndukanage giaku na gia kurutira Ngai. Oguo noguo ndakuhoera ni tondu Ngai witu ni mwega. Tuguthie na mbere tukiumagara tuine rwimbo tuinithio hane George wa Kinanda. Na Ngai witu no mwega na ni mwihokeku. Murathimwo muno.
sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.